Thiĩ tũrĩkĩtie na nĩ ngwenda njĩte mheshimiwa Gathe wa Njeri oke atwarĩrie, na nĩ mũrone na majeraha, majeraha maya nĩ agũtwĩra nĩkĩ kũragĩikarire, no nĩ kanda njega, nĩ ĩrang'ang'ana njamba ĩno. So karibu sana, na onakorwo ndikwendaga gũkũgia mũno rĩ, ndũĩ nĩ wĩra waku kũ introduce other MCAs, koguo onakorwo ndingĩenda ũrũgame mũno, nĩ ũkũmeta nao mageithanie. Tumpigie makofi tafadhali. Thank you mũno. My senior brother, mheshimiwa, twendete mũno gũkũ gwitũ Kĩharũ. Ikarire no nĩ kanda njega, nĩ ĩrang'ang'ana njamba ĩno. So karibu sana, na onakorwo ndikwendaga gũkũgia mũno rĩ, ndũĩ nĩ wĩra waku kũ introduce other MCAs, koguo onakorwo ndingĩenda ũrũgame mũno, nĩ ũkũmeta nao mageithanie. Tumpigie makofi tafadhali. Thank you mũno. My senior brother, mheshimiwa, twendete mũno gũkũ gwitũ Kĩharũ na Kenya yothe handũ ya rũma, my brother Ndĩndĩ Nyoro, hamwe na aheshimiwa arĩa angĩ mokĩte kuma kũndũ gũtiganĩte, ndĩramona haha nĩ mekũgweta, nĩ tũkũma introduce. Fraternity ya gũkũ Kĩharũ TVC matongoretio nĩ principal, hamwe na mũndũ gwĩtwo mwarimũ principal wa kũrĩa St Paul, na ACC na timu yake yothe, na ageni aitũ othe, aciari akwa, my brothers and sisters arĩa marathomera gũkũ Kĩharũ TVC, hamwe na andũ othe arĩa magĩkorwo mokĩte. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithanie ũguo igũrũ igũrũ, ndingĩhota kuoya mũno, tũgeithanie ũguo. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa ageni, njĩtagwo Gathee wa Njeri, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩracokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ gũtũhe kanya ga kuonana ona maũndũ mahana ũrĩa mahana. Njoke njokerie mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ngatho nĩ tondũ ona bũrũri waritũha, ona gwaikara atĩa, ndarĩ ariganĩrwo nĩ andũ ake a gũkũ gwitũ Kĩharũ. Mũhũre karũhĩ kega. Mheshimiwa, ithuĩ tũmaga onawe, ona waigua ta kũratendera, ũkamenyaga east or west, east or west, mwana mũciari nĩ ateagwo mũrĩmũ wa mũte, no mũnogio ngoro nĩwe. Ona kũngĩthiĩ atĩa akĩrũĩrĩra bũrũri, andũ aya me gũkũ nĩ aiganu gũkũrũĩrĩra na mahoya na nginya indo ciao hau nĩguo. Na tondũ twĩho na nĩtumumĩte thutha, ona ndagetigĩre kwaria, ithe ti arie biũ, arie biũ, atetere a Kenya, mbia cioneke, ciana citũ ithome na maũndũ macio mangĩ ma economy. Nĩ wĩra ũrĩa ũraruta, ona ndũtiga nĩkuo rĩngĩ no nginya ũ explainĩre andũ, nĩ wĩra ũroneka kũrĩa finance bill. Mheshimiwa aragia akarũa, nĩ muonaga TV akahorerio maikorobori na akaria rĩngĩ. Ithe mũtionaga ũhoro ũcio agĩtũma nginya Safaricom yendagio na maũndũ mangĩ mekagwo moru ma Kenya, kũndũ kwaiyaga gũkĩrũgama. Mũhũre ikarũhĩ kega tondũ nĩ njamba itũ. Ona hau atahotire gũthiĩ mbunge, arĩ gũtetera andũ ake, na nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa ekuo nĩ aragia kiugo na gĩgateithia. Koguo tũtinogetio nĩwe na ndũgetigĩre, na ithuothe twĩ gũkũ tũrenda tware riboti njega mũno kũrĩa mheshimiwa, atĩ twĩ gũkũ Gaturi na gũkũ Kĩharũ, ithuĩ tũrĩ andũ a one, tũrĩ andũ a one. Ĩkai ũguo, kara igũrũ, kara igũrũ, one time, one time, one time. Ah, thank you mũno makĩria. Na ndĩmũrie rĩ, koguo hĩndĩ ĩrĩa ndonete mũrũgamĩte haha, tondũ andũ amwe inyuĩ ndamuonire biũ inyuĩ na ngĩona twara twĩrĩ igũrũ ũguo, nĩkĩ mwekaga ĩ atĩ nĩ gwĩka atĩa, atĩ nĩ njaro, koguo nĩ kũrĩa kanyamũ karĩa koneka. Inyuĩ mũtikĩrĩ ogĩ, mũtikĩhũrĩre karũĩ nĩ kũrĩa indo cianyu wega. Hĩ, niĩ ndiahotire gũka tondũ ndingĩhota gũka mũkĩhenio, ona niĩ henanĩrio ho. Mwahota kũnjũria mbathi na ndiramenya kũrĩa ĩkaheanwo. Ithuĩ twĩna mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro twarĩ mawĩra-inĩ mangĩ matiganĩte, no nĩ wega onao moka marehe maendeleo tondũ nĩ mai ĩti maitũ. Tũtiamacagũrire, koguo mũtiekire ũru nĩ kumĩra tondũ mũkĩte kuoya maendeleo na maũndũ marĩa mwareheirwo tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwamacagũrire. Ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩnjũĩ kwĩna maũndũ maingĩ na mheshimiwa na mĩcemanio mĩingĩ mũno makĩria, no nĩ ndĩrakena kwĩ Ngai tondũ nĩ atũhete kanya ga gũkorwo twĩ muoyo thutha wa maũndũ gũkorwo me maritũ. No mũtikamake, gũtirĩ mbura yuraga na ndĩgĩke atĩa, gũtirĩ mbura yuraga na ndĩke atĩa. 2027 niĩ ndĩracikinya, ithuĩ mũtirĩ o kuo. He rwĩmbo rũinagwo ithuĩ no ithuĩ, ithuĩ no ithuĩ, ugai wega, ithuĩ no ithuĩ, 2027 tũrĩ o kuo. Niĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũhe kanya ga kũmũtungata ta MCA wanyu. Mwanjagũrire ona itarĩ wa kĩama kĩu kĩa hurumbarũ, mũkĩnjiguĩra tha na mũkĩona nĩ njagĩrĩirwo kũmũtungata, koguo nĩ nyihaga hĩndĩ ciothe, na nĩkĩo ona ũmũthĩ ona ndĩna kũgũrũ kwa mũtĩ njugire ndingĩkoma wĩra ũkĩrutwo ngũka tũrute na inyuĩ. Inyuĩ tũgĩthurwo hĩndĩ ya gĩthurano nyonaga nginya andũ mena wheelchair makuĩtwo moke matũcagũre, kana tiguo? Andũ akũrũ matarahota gũthiĩ nyonaga makĩgĩrwo mĩciĩ na ngari tũmagĩraga ithuĩ moke matũcagũre. Niĩ ingĩikara mũciĩ nĩkĩ tondũ ndaunĩka kũgũrũ? Angĩkorwo Ngai nĩ ahete kahinya rĩ, thĩ njoke tũtungate hamwe nĩgetha ndĩmũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩkĩo ndoka ngĩthuagĩrĩra ũguo na nyambe njũnge mũhera tondũ ti mũtaratara wakwa gũceragĩrwo mheshimiwa wakinya mbere. No rĩu niĩ mĩharĩrĩrie hana kana ndĩ wa kũroro. Rĩu niĩ mĩharĩrĩrie nĩ mĩingĩ kidogo na nĩkĩo ndacererwo. Nĩ mwanjohera? No gũcererwo ti gwĩka atĩa? Na ũrĩa wokire kĩroko na wa thaa 7 mũcara nĩ ũndũ ũmwe. Koguo nĩ wega mũno makĩria. Wĩra mwatũhe nyambie na wa gĩthomo. Nĩ ngenaga tondũ twaingĩra kũrĩa mbunge Ngai nĩ aheire favor na mũkorwo nĩ mwanjagũrire na ũgĩ na Ngai akĩnjiguĩra tha. Ndaingĩra mbunge nĩgetha nyambe hutie wa gĩthomo kũrĩa gwitũ. Gũkũ gwitũ Gaturi gũtirĩ nursery yarĩ njake, nĩguo kana tiguo? Nyingĩ ciarĩ cia ndoro. Rĩu twakĩte nursery citũ kuma kũrĩa Gaitheri, tũgaka Sorong'i, tũgaka Mũringa, nĩ twakĩte Kahero, Kĩamũrĩ, Gĩthanga, Kĩbuu, Gĩthundi, Nyakĩhaĩ, Kĩng'ong'i, Kĩmathĩ, Gĩtune, Matongu, Rũriĩ na ingĩ nyingĩ. Tũgacenjia nĩgetha Ndĩndĩ Nyoro ekĩra tairo na ithuĩ gwitũ tũgekĩra terazo, thukuru ĩkagĩra tũkanyorokia Gaturi itũ. Hau nĩ hega. Ngĩcoka ngĩona mũtaratara wa bursary. MC arĩa marĩ kuo mbere Gaturi ng'ima maheaga andũ 25 peke yake. Niĩ Ngai akĩndeithia mũndũ wothe ũkoragwo day school gũkũ gwitũ kĩrĩa Ndĩndĩ Nyoro atigie okorwo nĩ ngiri ĩyo ĩmwe, ta rĩu rita rĩrĩa atigirie 500 o ta mũhũrĩre ikarũhĩ kega nĩ gũtũhũthĩria mũrigo. Na niĩ ngĩhota gũthiĩ day school citũ ciothe itegũcagũra gĩtonga kana mũthĩni, ngĩheana 500 ma term 2 na nginya ma term 3 nĩ tũtwarĩte thukuru. Mĩhũrĩre ikarũhĩ kega. No ũngĩkorwo ciaku nĩ ũrathiĩ ũkerwo nĩ mwarimũ anga cia MCA ti njũku, mbere ya ũrĩhĩte, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na wenji na ũkuri, amba ũrie kĩũria obici itũ. Nĩ hega tondũ gwĩ kũndũ ũthiaga ũkerwo anga rĩu ndũrĩhĩ, anga ciaku itikinyĩte, anga itironeka. Ũtanarĩha 500 marĩa ma MCA arĩhire ma term 3 na 2, amba ũtũrie kĩũria. Twĩna obici harĩa Mũgeka tondũ nĩnjũĩ maũndũ macio nĩ maroneka thukuru itiganĩte na no arimũ makĩgeria gũkĩ balance mathabu mao. Hau hangĩ naho ngwete ha mũico ha gĩthomo, mwaka ũcio mwaka ũyũ tũrarĩ nĩ tuonire kĩharũ ona ĩ njega ũguo ti arutwo othe marahota gũka gũkũ. Mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩndetanire harĩa Mũgeka andũ makĩyandĩkithia kothi cia moko cia free na nĩ gwokire arutwo makĩria ya 500 arĩa tũrathomithia matekũrĩha ona ndururu. Kũrĩa Mũgeka marathoma kompyuta, kompyuta ĩ ika ĩna arutwo 180 matararĩha ona ndururu. Magathoma hairdressing, beauty, electrical na maũndũ megiĩ plumbing na gwaka. Na mweri ũyũ tũrĩ wa July nĩrĩo mekũ graduate. Nĩ mũgoka nĩ mũkamarehe? Ithuĩ mũtigoka? Mũndũ ũcio agĩa kothi nĩ ekũhota gũka kwa upgrade gũkũ Kĩharũ TVC na ahote gũteithia mũndũ. Ĩyo nĩ njĩra ya gũteithia ayuthi aitũ ona twarehe MYS na maũndũ macio mangĩ makorwo magĩteithĩka. Tondũ ndikwenda kwaria mũno maũndũ nĩ maingĩ na twĩna ageni aingĩ. Ũngĩrora twoka gũkũ twakorire gũkũ gwitũ Gaturi okorwo nĩ taũni citũ ciothe ciarĩ na ndoro. Thaa ici ũngĩthiĩ Gakũrwe kwĩna Kabros. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Tũtirĩ na Kabros kũu? Ũngĩthiĩ Kawerũ itanona mũtino nĩ ndĩrarĩ hau twĩna gavana na tũrahingũra Kabros kũu taũni. Thaa ici wiki ĩno Ngai atũteithia nĩ tũkahingũra Kabros cia kũndũ gwĩtagwo Kabuta kũrĩa Kĩanda. Na tũtirĩkĩtie na mataũni maitũ, tũgũthiĩ na mbere tũkĩmatindĩkaga tũcenjie Gaturi ĩrĩa yarĩ ya ndoro ya matope andũ mataramĩenda ĩtuĩke Gaturi ya maendeleo. Maũndũ mangĩ tũreka nĩ twakĩte mataraca maitũ. Niĩ ngĩingĩra gũkũ gwitũ ndaraca, ona he mũndũ wakuĩrĩire gataraca akĩringa mwana agĩthiĩ thukuru hĩndĩ ya campaign. Ngĩra Ngai angĩkahe kanya, ndaraca ciothe cia mĩtĩ nĩ ngacieheria gũkũ. Ũngĩthiĩ harĩa factory ya Wathenge, hena ndaraca tũrakire njega thaa ici ya modern ya cuma, ndaraca ĩgũtũra tene na tene. Ũngĩthiĩ haha ũgĩthiĩ kuma Gĩitwa gũka gũkũ, hena ndaraca tũrakire ya kuma Gĩitwa nginya Kĩambugi, nayo modern footbridge. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Kĩamũrĩ, kũrũga kũndũ gwĩtagwo Kaigwa, ona kũu nĩ twakĩte. Ũngĩthiĩ na kũrĩa Kĩanda kwĩna kũngĩ twakĩte, kũrĩa Kĩbuu gũthiĩ Karaba, tũcenjie maũndũ macio mothe. Twĩna mawĩra maingĩ matigarĩte, no Ngai nĩ egũteithia na nĩ tũkũmaruta mothe. No nĩ ngwenda ndĩmũhoe kaũndũ kamwe. Hena wĩra wĩ mbere witũ mũnene mũno wĩgiĩ mabarabara. No nga barabara ikĩrĩ njega? Ĩĩ nĩ wega kwaria ma barabara no nga ikĩrĩ njega? Ithe ti njũru biũ. Ko Mheshimiwa Ndindi Nyoro ũngĩthiĩ na hau wone kanyamũ, barabara nĩ tũikarĩire gũkũ gwitũ, na thĩna ti ithuĩ, thĩna nĩ Kasongo. Atĩ thĩna nũ? Tondũ kaunti mbeca iria iheagwo cia gwaka barabara, he nyamũ ĩtagwo fuel levy, kuma twaingĩrire ambire agĩcihingĩra ona itirokaga kaunti. Kĩndũ ta mirioni 7 cia wadi ya Gaturi ciũrĩte mĩaka ĩyo yothe, rĩu nĩ hĩndĩ aratindĩkirwo nĩ watho arauga nĩ ekũrehe. Nĩkĩo tũrona rĩu thaa ici no tũhote gũthondeka cigana ũna, no mũtũhe kahinda tondũ ona Roma rĩ, nĩ akĩona mũthenya ũmwe? Ĩtiga thabarĩ tũgũthiĩ na inyuĩ na Ngai embe na Ngai embere. Okorwo nĩ maũndũ ma health, nĩ wega kuga thirikari ĩyo ya Kasongo tiga nĩyo kũrĩa Gakũrwe, kũrĩa kũndũ kũngĩ Mũgeka na kũu kũngĩ tũngĩrĩ na ndawa cia kũigana. No thaa ici thirikari cia county araciũ 26 billion itahetwo tũhote kũgũra ndawa na maũndũ macio mangĩ mothe. Ngai nĩ atũheire kahinya ndaingĩra mbunge, tũrahota gwaka thibitarĩ citũ ciothe. Ũngĩthiĩ thibitarĩ ya Gakũrwe nĩ thondeke, Mũgeka nĩ tũramĩraunchire, nĩ tũrathondekire ĩragĩra, nĩ tũthondekete ya Kĩgetuinĩ, na thaa ici hau tũrĩ nĩ ndĩragĩire, ndĩrahotire kũringaringa kũrĩa tondũ ndĩ mwana mũgĩ, na ndĩrahota kuona thibitarĩ ingĩ igĩrĩ njerũ Gaturi. Tũgũkorwo tũgĩaka thibitarĩ very soon, ona contractor nĩ ahetwo mbeca ya kũndũ gwĩtagwo Gakũyũ. Andũ a Gakũyũ mwĩkuo? Nĩ tũraka thibitarĩ njerũ hau ĩgũtũra tene na tene. Nao andũ a Nyakĩhaĩ onao nĩ ndĩronire thibitarĩ njerũ tũgwaka kũrĩa, na contractor ena mbeca thaa ici. Kũhũrĩrai Ngai karũhĩ kega nĩ gũtũhe ũgĩ ũcio, nĩ egũtũteithia. Niĩ ndarĩkia, no nĩ njũĩ he mũndũ ũroria Gathee wa Njeri rĩ, kana nĩ kũrumio nĩ mũtumia, nĩkĩ arekire? Ndĩtiguo.